cancer ino ogushiria mudo wetwo Mary na bisaisio no tukoro tukisiona bisaisio cia testicular cancer todo ogura atariria seno haura atariria uno akiona imwana wa left nio healthy ino imwana wa right nio ina nona harigiceirio nio hena kaundu ndona hena kaundu na ona ndagitari atwiraga ati ungimurika ungirie ndumaine utagania maguru umurike uguo na toshi igikorwo ina cancer uthirisho ndogeraga haya ndogeraga no gikorwo we sawa utheri umaga ona no one gitiye gebaka mwena uria ungi koguo kwi maundu maingi no tuguthi tukimenyaga uria mundu agihota gukorwo muno arume mundu turariria arume na tukero na atumia ndiria wina muthuri waku kwi maundu self examination ukamurona otura tureraga athuri na makarora atumia uhoro wigi nyoto ndio daktari niwe nikotwe nake reke tunyite daktari Kinothia Njenga karibu sana. Asante sana kuna meroreire na maraguthikiriria karibu sana. Asante mwero na muthikiriria ale twajita kwa daktari Kinothia Njenga na Romania Internal Medicine kana gwa rigitani wa mere korea Kalamazoo Michigan ngicoka ngiuka uko Kenya mwaka muthiru na njamba cia wira ni ngatho muno njokerie media ngatho muno ni uria muthiite na mbere guthomithia andu aitu to ti theru merimu ino na cancer ciekuo na ona ukirora utari urigitani ni turona cancer ni ciongererekete cancer ciothe the last 10 years miaka 10 iria mithiru ni turona irathi yongerekete na rimwe tutire na anja niki na no uririkane tukiaria haha ni twaritie horo wa silent killers nijo twaje tukigweta horo wa blood pressure tukigweta horo wa cholesterol tukigweta horo wa stress na tukigweta horo wa sugar wa pressure ni twacoke tukiongerera ngina ni cancer na cancer ni kindu gikao kiritu muno todo twabira tukigo gerora tari muti hare igoro ikoci makiria magana meri no twicoka rindi tukiuga cia ona tari gerora cia hakiri igana ria 20 brain cancer ni kinza baigana ria 20 types no nyingero ni tuwe haha twaje kuga testicular cancer na cici yore icio nacio ikoragwo igayanitio maita meri hari mwe tumitaga seminoma na hari ingi non seminoma ici non seminoma icio cikoci nyingi akiri ithatha tumugwanja na o cancer behavior mwanya kurigana haria yumete ko cancer koragwo ikindu very complicated no hari mwiroreri na hari regero mwana nchine kuga seko tiga gweterera emphasize na preventative okoragwo ni curative todo curative ya kunyita ni akunyita na mundu ina cancer nyito na dai na option nego thondekwo no mungimenyitira guku thi ikoragwo ari kindu ngera iriko kuhandu on hari digitali ntondo akiumia gikiri no twiraga maiko mururu ni atengemanagia aratake korio wirika guthimwo prostate ri unja tiga unene ucio waku ugatengemania hau horo muno kwa uthio kome hari uthigathimogo na mundu kure tukihingura na mundu urithia terere nunici kuhuru mbicate mundu ati watu ikalu natini dagithie scan kana kimya gitrakira arume mundu wothe muno atumia maringiririe arume wa munyanya waku musekane haha ni kwendana riu no agithie thibitari kana hihi ona twambiriria tiriri iwe takiri njege kihana ate riu gweka uguo wona wathi gocekwo ni digitari ri wa mbere no nginya nguo ciothe irutwo na digitari uyu ri areka acekaga kwanjia thi ambatite wamba gugaceka ungi test icio ngimenyita wega uguo wona mbica-ini iria ri yagirwo ni gukorwo very smooth texture yayo yagirwo ni gukorwo very smooth texture ni kini ni unyitu ukimiga urari horo wa kimuhuko kiria kana test itself ne katukumiona one riu ngirore imwe health ri unginyita wendaga ukanyitira haha iguru wona wanyitira haha iguru ukajia haria thi wambatite na wagirwo ni kuigua consistent uigue ati ni smooth
ona kiko ikorwo is smooth ni nyoroku nduraigua ati hena kabam kana hena karamp ogotire ogorora testis ni onene no ina hari na mena iri haha the niho testis ikoragwo haha igoro ri niho nyamu itawo epididymal gland niho ikoragwo wira wa testis ri niko mawira mere ikoragwo wa mbere wakiria puberty ikoragwo ki produce testosterone. Testosterone ni hormone iria differentiate mutumia na murume. Testosterone ni mawira mere mostly facilitate aga sperms produce wo na gateithio gie kindu gitagwo secondary characteristic ogie deru ogie muscles ona muscles iko na kionaga murume kimwiri ni akogwa structure iko inene gukora mutumia agasoka wona cia produce how itimachuagira hau sigiraga hare epididymal gland hau igoro arake hare igoro so giceka wagirirwo ita ndagitari umenye murimu uyu ndiraigua ri wi hare igoro kana wi haha thi leo ni kogo cancer almost all the time wi haha testis ni wi hare igoro kaige no korwa ri wibo na ukiambate na nona kiho etagwo spermatic cord hau kwabatira hau iwabatete nayo ri iyo thio sekete nigo enchwe hatire kindu kia na ungigua wibo no nginya wenchwe wikuria hania iyo bwana ndiri twaraga na nto soka twari horo wayo kana wigo kuthi testicular cancer ungigua wita ndagitari ini abnormality ri twikanya mwitagwo ultrasound na ultrasound ri boni ndiyaga ugatwarwo kwa radiologist agakomia metha iguru utari ona ke agaitiriria nyamu itagwo gel ultrasound gel na agirirwo ni amenyite ameje kuma thi omirorete kuma iguru leo ndiri radiation kwaja twabe tuge na uhuru 30 na hakuiga na ndiri effect ya cancer kana kio dikosaga ultrasound na ultrasound ya na iwege mirokorize ni kwiraga kana wibo ni cancer kana wibo ti cancer kogo mundu ndagetigire ati kake dora ko niko kugura twara macini ndagetigire todo ndakegwere heido igire ciuraga kana ikere penile cancer na testicular cancer ni ciuraga arume muno no ni stigma ugicinyita tene ona ngwambe ngwire chance ya gukua na testicular cancer ni 99.9% todo ithiaga yabatite muno yabatagira na ruwa muno na chance ya kumihonia stage 1 na 2 ni 99.5% todo waba ukamiruta testicle ukamithegia kura mundu no nginya iri haha no nginya toni ko ke musafe no mwire no nginya twese nego tinya na nego tineria hare igoro thia ko igoro fio no nego tigara thini acha utaga yothe ugacoka ukahe mundu chemotherapy iyo ngikorwo stage 1 na 2 ni 99.5% ni kuhona tu gwekwo chemotherapy nako mwire yo igiragio mwire kemo igiragio mwire na no eno muthenya mwe tulira andu chemotherapy niki one tondu andingi ndiye mesiragia ni macini iri kuka ugekirwo igagwika atia waigua kimo kwaja retwa kimo therapy ukamaka muno chemotherapy nengwe ni kiga ntobe to differentiate cancer ithondekagwo na maita matatu wa mbere no gike ko iyo dakiga surgical removal kimethegie kiga kiria kina cancer thegie wa keri wikaga chemotherapy ri ni kuheo dawa iria cikitwo twiria ikonania no ciurage cancer icio specific ni wikira otare IV ado igere mekira goko ne central line goko thiega itirire ngoro-ini igacoka ri wona igira mwiri guthioha no ri wakutari hari testicular cancer wina ciga igiriri ni honanagia ati tungigutwit na kimo ino ege ni increase aga digiaga dikuheaga cancer no ni koragwo na risk ya kugia chances so chemotherapy basically no kuigirio dawa mikiha-ini ithie haria yagirirwo tone koguo tugo twira ni mundu ciege ni takinya mukira gucina tikirathi gucina cancer haria iyo ni radiation na radiation ri nayo niyo ithiaga cancer iroragio o tu haria na tari gutwiria mabũrũri ta America mabũrũri ta India ona Europe part of Europe ne koragwo na machine specific ati nyitaga hau Kenya ndigo cia Africa ne tano tutikonyita hau iria twina cicinaga region iyo utauto hau no tukura kuri hatiriri ugeko radiation ri ukuhurwo ginya ciero na nda eno kai korwo ku machine itirakihota gukimurika maiko
haria hena watheri ugucino guothe ino kaige chemotherapy na ni chemotherapy na remove ni honagia no kaige wathi wono ni digitali no na ibaheke rwetagwo staging abia menye iko cancer ya testicular cancer yumage thiete he nyamusita inguinal lymph nodes todo lymph nodes ni gai ndia ci hau kero ina mwena na mwena cikaiba ogetihi one na ni cibaga ni ndo getura no gikona mundu rajia guturwo ni gai icio na itire na ruo ni aceko gai cia kuiba kaige koragwo cietagwo reactive lymph nodes icio kwa rege ni gutihio kana kuguthwo no yo ngiona ni aiba na iraiba na ndirahutika ndire na ruo ri kaige cikoragwo ari kiria kwa ri cancer leo yauma hau itengeraga gathie pelvic ini da ani yoga mono nyabata tondu irano mirira seminal vesicles na ciukite kaigira ha pelvic ini wona yaigira hau da egwa githuri na ni itengeraga muno riu yendaga riu chemo especially testicular cancer yendaga ni chemotherapy na kurutwo no cancer iria ingi tugeta colon cancer kana prostate cancer ri ungitua guciika gucinaga irio yothe no ri mafururi ma nene ni marakinya na handu magacina haria marenda hariaho atiriri andu ni maroria tareke tumenye iria twitana githungu telltale sign demuci ni kwirora ndiroire kimuri ni atia ingimenya ati ni jagiro ru guthikwa ndagitari tondu he kaundu ndaigwa kuria testizini nyambe njira muthikiria ni ati nyamweno ndiri sign tondu kaige although ni uka nacio testicular cancer ndiri ruo na ndiri ruo na nkio twira no gikaja kuigua kemas ni nene hira muno mundurume agirirwo ni gwiceka testis mweri rita rimwe na uria turaiga ni ati wona ugithie kwiyoga na twendaga riria ureyoga na mai mahiu tondu mai mahiu ni marelaxaga muscles na testis tondu mwiri ugikinya ciumia 20 wida ri niho testis either ciumaga nja gasaki-ini kamuko-ini kana hari mutumia indo igacoka na nda riu ithiaga nda tondu sperm ni sensitive muno no rugari na mwiri waku waigua rugari ni ku relaxaga na hidio niguo wega guceka so kioga na mai mahiu aria mahiu kana warm ti mahiu ndugecine todi kwenda mundu ajia gwicina kwiruga asa ndikwenda kuhiania uguo kiria guthiaga ni ukioga na mai warm wagirirwo ni uthie unyite itutaga ko immobilize uthie umenyite na guoko kumwe niguo ndigaikare ikimove ugiceka waji haha thi na wagirwo ni kuigua smooth ikoragwo smooth oria ithiete ori iguru na ndukamake waigua haria mwisho ori no igua ka grand kau no teo sign ni ati ungihitia uigue ruo wa testicles kana uigue ukishaka uigue ka irregular tugeta ka irregular no ria mina ni ati smooth ati raigue kana smooth igakinya hau kai ai nei bahau tenga na kabaro scan todo scan ni kodo kuigene bikinyiti girigere na ndiri radiation na ndo acio medio tume bastia ndo matiga kuhenyo ati ni ruo ndiri ruo kava wero ni digitati cancer kanoko ni cancer wero ino netene todo he mugongo ugaga sun never sets on testicular cancer ne kuga testicular cancer wamenyita nyagiro ni gutengerio todo ni spreadaga na ruo gukira prostate cancer to prostate cancer no migio muthi no na thutha wa miaka iri ukorwo ndiri acenjia uguo muno no ni ke observable so tell sign kaige ni icio no ngikona igua ogo ndaiga ngai gaisi yaku tamundu mutemeka mo one uigue ngai hau kana no giceka uigue ka uiboke na ruo yone digitari na digitari ono githie mundu nda ukorwo we advocate tuga ni digitari ndenda gucekwo na scan itago auto goko tucita scan no ciite ultrasound tondu hata guthie digitari ngiakorwo etie CT scan na CT scan ni radiation muno yendaga ultrasound na ni scan ko radiation ire mundu abatie kuhoro togiro no ko kihoro no tume uthate asa degi tumodate no kiria cikaga radiation icio kundu ta America kuria turare gutwikaga ni system e practice ga kindu gitagwo defensive medicine no ria turauga ni ati wita digitari wona murwaru
no nginya ukorwo na nja kana wike test as much as you can leo kile guthiaga ringi ugakora ni wikitwo CT nyingi na CT icio ri iko kiruta radiation na radiation iyo no ikuhe no igo predispose ugie cancer na icio itiagĩrĩirwo kwanja harĩ ciana nini itiagĩrĩirwo ni scan ni ultrasound ne ndikosaga cancer na nikio tũgũra atumia mena nda he andũ maiko ngũromaga atĩ ũngĩtinio ĩmwe chances cia ĩyo ĩngĩ yatigara kũgĩa cancer ni 15%. Ni 15% nema chance ya testicular cancer ĩno ĩngĩ tondũ no ũkĩrutwo ũrutagwo wewe mwethũku no ti kuga atĩ nĩ warekererio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcekwo ĩno ĩngĩ tondũ ĩno ĩngĩ harĩ regular mũndũ ũtarĩ wagĩa cancer ĩno ĩngĩ yaku ĩkoragwo increase 15%. He kĩũria kĩroka haha Fanny na okay Fanny nĩ kĩũria na kĩo mwenye akĩũria nĩ aratheka etagwo Geoffrey Mũrĩithi Mathio akauga atĩrĩrĩ Mike Jenga, for women we are told breast cancer can be detected by touching the breast in order to feel for any lump in the breast. Now, testicles. Can I engage someone like my wife to touch and feel, or can I feel myself? Anasema nimecheka, but I know it's not a laughing matter. That's not a laughing matter. Leo ni topic ya gero ni ku-emphasize wa muno. Todo mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo inyuerĩ mũgĩcekana. Harĩ mutumia wagĩrĩirwo nĩ gũcekana kwanja atumia nĩo more sensitive to arũme maigua kaũndũ nĩ maiginoaga mutumia agĩceka angĩhutia you better no nginya gũgũtengeria na atengeria mũndũrũme agacekwo so oria tugaga harĩ breast cancer rũme tũteithie atumia gũceka-rĩ ona haha harĩ testicular cancer natawa mũnyanya partners magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩcekana biũ tondũ kafa uceke uthie wiroti cancer ukira uceke weterere no rejugire ici cancer cia testicular prostate penile cancer itiuragaga arume ni atwathiuria ci njuru ni kumamereria na stigma ni ndiguthigo cekwo to rĩu thie ndutire mũndũ nguo one rĩu wanjia weciria ũguo na cancer no gũkũrera akũra na cancer ndĩrĩ atĩ wi professor wi engineer kana wiki cancer no ĩrĩ ĩmwe nĩ gũkũrũnda mwĩkohe he handũ ningĩ nguonete rĩu na no tũkĩre na warũme arĩa maragĩtwĩrorera nĩ wega makĩrore nĩguo ũkĩũrie kĩũria tondũ wiki ĩno nĩ ya testicular cancer nĩkĩo kĩatũma mũthenya ũmwe he rĩrĩ hydrocele atĩ mũhuko ũcio kana scrotum ĩgakorwo ĩihũire maĩ ta mũtũngi ũngĩthũca mũtũngi ũguo Kaya ito korate ati ihuira maito fluids ici nĩ cingĩkorwo cirĩ thĩinĩ wa scrotum nĩkĩ kĩu gwĩkaga ũguo hydrocele ici marĩtwa merĩ ya mbere nĩ hydro nĩ maĩ na gĩthũngũ hydro ĩminaga maĩ cio rĩmenaga hena kamũhuko kĩrĩa he mĩthemba ĩrĩ he ĩmwe ĩtagwo reactive hydrocele nayo nĩ rĩrĩa rĩngĩ mũgĩthaka ũkagũthwo wega thakia football kana rugby ĩkaimba na icio nĩ itendaga kũresolve he ĩngĩ ũrĩa njugire harĩ wiki after nĩ time kuma wiki 20 wĩ nda ya mamu ũgĩthondekwo rĩ he kamũhuko wona kamũhuko ga scroll sac kauma-rĩ he karĩa gathondekagwo atĩ maĩ matingĩthiĩ kũrĩa scrotum-inĩ rĩu ũrĩa twaciarwo rĩngĩ nĩ ũroya cuma rĩngĩ nĩ ũrathaka gũtindĩka ũgakorwo kamũhuko kau nĩ gatuĩkaga na pelvic nĩ rĩ fluid ĩkoragwo ho na ĩkaabsorb no rĩu haha yothe thiaga kũu rĩu warora ĩmwe ũkona ĩimbĩte kana cierĩ na haha nĩho tũraugaga tũreraga andũ aitũ ndikuga wĩceke mũciĩ tondũ kuga wĩceke mũciĩ nĩ mahĩtia no ũngĩthiĩ thibitarĩ waku agĩgũceka agĩrĩirwo nĩ ahorie thitima rumu acarie gatoci amũrĩke mwena wa thĩ angĩmũrĩka mwena wa thĩ one ũtheri ũgĩkĩra mau nĩ maĩ na warora nĩ ũkuona harĩa testis irĩ thĩinĩ nao nĩ kĩmũhuko gĩkĩ mau nĩ maĩ na nĩyo hydrocele nĩ maĩ me kĩmũhuko-inĩ kĩu makoragwo arĩ rĩngĩ harĩa igũrũ hena kahania na kahania kau gagetĩkĩra karima maĩ makaingĩra sac na rĩu maingĩra sac-rĩ matirĩ njĩra ya gũcoka tondũ hakoragwo he mĩthemba ĩrĩ ĩmwe twĩtaga communicating na rĩngĩ non communicating nĩ harĩa karima kau gatigikaga atĩa
gatithiraga no ngithio komie murwaru metha-ini uhihinye sack mai mau ni macokaga no riria rirugama ni undu wa gravity mothe macoka no kuri ona ringi karima kau gathiaga gakainga uria mai mothe makaingira gacoka kehinga riu menyo no ngihihinya mai mau matingicoka riu wagirwo mau ni mo wagirwo treatment ya hau ate ego we methemba iri wa mbere koragwo no wambe ugathie murwaru wigirie kamuhuko-ini wigirie cindano gathireji drain yothe wa drain ri umwiraga ikirage scroll support kana underwear inyitite biu tondu wona yanyita ndira gucia kire kitu iguru arekera nginya etoro kaingĩ nĩ rĩ apeno etoro nĩ waikare ũguo tondũ etoro ndarĩ pressure matigũtiga magĩka ũrĩa na rĩrĩa rĩngĩ nĩ harĩa tũthiaga ũgekĩrwo ũgakomio tũgekĩra tũgatema kamũhuko tũkaruta maĩ mau gacoka kainjua ndĩkũbomu rĩngĩ karima kana nĩ gũgathinga hĩndĩ ĩyo hingũranĩtie ũgathiĩ ũgatuma karima kau hatirĩ kĩndũ kĩngĩingĩra ta njũkĩ haha rĩrĩ ha uga ekire underwear nyitu ndona andu makiuria haha kana gwikira underwear nyitu no gutume ugie na cancer okay iyo ikoragwo myth nyambe to dibako mithio ningira mundu wothe uthaka mubira mundu wothe urutaga wira muritu mundu wothe ako mundu rume wothe muthenya ikira ko isi rimwe ni street jack strap kana tugatia bikini underwear ikira underwear ikunyita egucie kila kitu igoro todo ni preventa kana ni me protectaga na nikiwonaga ndoya moya gacuma aya weightlifters makarago na bikini tiata ni kuonania maronania ni todo wona manga gwika uguo ni megukona thina na ungimenyera gwikiraga ri iyo korwo hindi ciothe ni rugari ri ni affectaga sperms no gorekera muthenya utuko karekereria ri atiri na thina sperms no igwekwa nikiwona kodo ta werũ-inĩ desert-inĩ ri andu no reproduce andu no magiaga ciana mundu ndakarege gwikira tight underwear ti tondu ni go cause infertility asha hera rũgwagia ũhoro wa guota mwaki kora mundu ahite bara gũkũ ukaigatire mwaki ucio wa gũcina utonga ugikwiria muno no wikitio guoi gitumi kiria kinene muno ungiamba nyambe njira muthikiriria ni atiriri testis cigagwo nja ya mwiri niki testis cigagwo nja ya mwiri tondu one ni sensitive no rugari na riria kwina urugari kimuko gikaneneha kikarama tondu kirekeria nigi kwama na gicuhe kego kwarama na gicuhe niguo kireke urugari ume sperms ni igukua rigo giota mwaki unless ni ugikuhiriirie muno ri kuwa rume magiota mwaki tiga utiro giota mwana auta uhe distance wagiro ni ko heka distance ka wori kada ugiota na ngongo na mugongo sasa auto ni kawaida no uhe distance to kwa he hari kemgo kini gweka oria na nikio hari condition ina tometaga undescended testicle na undescended testicle ni haria wa utana ciarwo ciari kiumire mwe karegera thiini kana ciari ona ikana ciari iyo igiregera thiini iyo ekosaga ni ko predispaga risk ya testicle cancer na nikio rona mundu ucio kemaka muno tondu ni urugari ucio raka continuous idia to magado gonate igiko iregeire na rugongo ni no twike cancerous ikoragwo i cancerous igikoregeire thiini ni very high risk ni gukwe cancer na wagereirwo mwana aciarwo acekwo wona acekwo ri arakari akiroragwo ni pediatrician wake agikinyia mwaka na nuthu ikorwo ndi harurukite mwana ucio negero ni gukorwo akiaririo ciarie kire gutwarwo thieta ithie cario kaingĩ ikorwo na option igiri na nyambe njire muthikiriria uria ungikorwo thikiririe he utiganu wa undescended iyo ni ria ti ono ngemicaria ndoramiona na he kindu kingi gitagwo retractile testicle testicle ni ria ingiraga na goko thiini ugikara thi igatonya no wona wako no micokie na icoke muhuko-ini neo ti yo nyone no icoki ni icokagia ungikorwo kwa njuri relaxate ta hindi ya mundu arewa ni gucoka
neo ni retractor neo ti undu umwe na undescended de harurukaga no urungimecaria ringi kuru twerutagwo he maundu meri ungika agiko he andu etagwo inguino kanao ri na kainguino kanao ni haha ni ageretie kumekire mori ithiaga ikathondekwo procedure ta okioto taxi kathie eka extend eka horo wega kaingera tuke muhuko-ini igathondekerwo njira no ndagitari angithi aremo ni kumitwara agereirwo ni amirenge ithenge he handu hangi Michael kwa nona ciuria ciego no ketombe tulikie tugucoka turi igere tondu ni nyingi muno igeretwo testicular torsion ate mukihoria ukeviririka ukeita riu nawe ore nirerehe cancer iyo kaigi onage kire testicular torsion ni haria ogorona testis hiana itunda he kodi ehwenyitete itunda mbere tuhe bice already kodi ehwenyitete itunda ri rimwe for some reason ri kana rurigiro uria no rurigiro ri hari iguru nginya ha he kanya mukaredi hau rurigiro uri for some reason ni ro twistaga na rutenda go twist clockwise ro twist ri redi ri rona hau neza kamera kare ikarego nitago clip ugaita kogo thakame ndingiuka neo ni very sensitive na negwera mu ciari uria wina kana gaka he kangihitia kana wewe mundurume tondu kaingi tumia na hari ciana no ni uka hari andu agima ungikaigua karuo kanjia wagereirwo ni guthio second scan tondu testicular torsion ni emergency wina mathaa matandatu kuma riria dalili cianjiria ingikiria mathaa matandatu testicio ni akua ni ndo kwa thakame ni ndo kwa kwaga thakame to ni ya twist egiga twist wagerirwo ni mathaa matandatu kuma riria anjirie tiriria ke kuma riria anjirie koguo mwana kwiraira ni araturwo na we uroka umuthi onza hura scan tumione iyo ni ngu no kuruta no geria kumesafe auditos tumeta detoxing no ne go na ni hari digitali ogo turinetwo ogethio ko ne tonda ugo daga dia etana clockwise ogethio menyite hiana karifu kurahingura ni higokaga temporarily kogo tiuri atene deko go ino kamusi ndaba sokia thakame abantu muthi mugekera tondu dia ka suspendo ekanyitwo ndu ndingi twistio na kaingĩ ũgĩtwistio ũgĩthio ko torsion ũgĩtũritie ĩrĩa ĩkoragwo na thĩna ona ĩno ĩngĩ ĩtarĩ nĩ twitagwo ũgũtwiti nĩkĩ tiga ũcokia mũkia ũthiaga ũkahingũra kamũhuko gaka ga sclerosac wahingũra rĩ wenda kũnja nĩ ũrĩgonio nĩ ũrĩgonio hatirĩ ĩyo nĩ kũgonio mathi mahingũre kamũhuko ũcio wona mako ũrĩa ĩretwistĩte right rĩ ũmĩcokie no mĩohore na rũrigi such that wamĩiga yambĩte ũguo ndĩngĩcoka mwena na mwena na wĩke ũguo ĩno ĩngĩ tondũ ona ĩno ĩngĩ no ĩrĩka ũguo ĩngĩagwĩka rĩu ĩtwistaga nĩkĩ tũtiĩ imwe tũkoragwo na gĩtũmi nĩkĩ no nĩ kũrĩ andũ nĩkoragwo nĩ kũrĩ itwistaga is it trauma hihi atĩ andũ arĩa rĩngĩ nĩwona bump nĩũrangire nĩũrũgire bump harĩ mĩthakĩre kana mũhano wa mũndũ no mũtino tuge no mũtino wa mũndũ tondũ tikuga atĩ yako nĩ ya twist ya ciana ciakwa nĩ gũtwist no nĩ kuga ĩga kũingĩ twist ĩno ĩngĩage gũthondekwo nayo nĩ koguo wahingũra rĩ na ikĩrĩ cierĩ na cierĩ ciumĩte hamwe iharũrũkĩte rĩ tũthondeke cierĩ ndenda tũikĩrie na tũgĩcoka nĩ tũkũrania rĩrĩ tene ithuĩ tũgĩthaka kũrĩa kĩbĩcico primary twathakaga tũtenĩthi tũtemĩthira mĩnene tũtenĩthi etagwo Kamau ya ringire gatenĩthi kakĩmwana kĩngĩ karĩ ndũũ mũno kwa mwathondeka mĩbira yake rĩ ya maratathi nĩ karĩ kombo mũno rĩu kandeo etagwo gacenga twatha cukuru nayo nĩaringirwo we na nakĩmenya mũndũ we kũringwo hau no akomire nĩ wamba kuona thĩ ta yarũgama rĩu nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ trauma ĩno ya kũringwo on the testing no icoke kũrehere mathĩna thutha-inĩ ketwambe tuikirie ketwambe tuikirie nĩ ta mathĩna ya kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa cancer ya testes
na tugakenio muno ni nyinyu wothe muratwandikira ko murauga mwana wake ena miaka 17 na ena testicular cancer kwa gimaroria tiriri hihi maundu maya ma diapers ici twikiraga ciana ri muno ciana cia tuhi no cicoke kumarehera thina thutha-ini ni ciuria nyingi muno irorerio haha na he ungi urauga andu aigana na marariria undu wigi athuri ao ni mageretie kumera muno mathi marorwo no athuri ni marehete ndona ni marorwo haria mengikuona ona cokuria no horo ici mirimu yako no acimwiri kana HPV ituragwo ni rehaga cervical cancer atumia mari host na mari carriers ri arume ni marehera cancer tabarira kimuriga tutwikirie tucoka kaida atari kunene